mothe maria tugwika Ngai reke makoro ngumo na ugoci ituke cia gugucokerera twakirekereria moko-ini maku Ithe witu twahoya na twetikia ati ni watuigua o ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia ngoro citu. Praise and worship. Mawiko maku Ngai ni mangegagia mono njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga o magegania na ndũthĩhagio nakĩ nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe nĩnjũthĩrĩirie takũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo nĩnjũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai marĩa ndĩhĩtie tene nũngenaga magũgwera ũyũ ndũmwĩra ambia nĩngathera gĩtĩkĩrĩka nĩwe nagwĩthĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai marĩa ndĩhĩtie ukanjohera ugathambia nĩngathera gĩtĩkĩrĩka nĩwe twerirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe
tũcereire na tũrũmeka Ngai. Ngai mwega, Ngai mũtugi, Ngai mũigua-tha, twoka mbere yaku mahinda maya ma rũcinĩ Ngai, tũkĩenda ũtũtungatĩre, tũkĩenda ũtwarĩrie, tũkĩenda ũtũririkane Ngai, makĩria mahinda maya twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, twaumbũra kuma ngoro-inĩ citũ atĩ wĩ Ngai mahinda mothe, wĩ Ngai ũtacenjagia, we nowe warĩ kuo, we nowe ũrĩ kuo, ũgũtũũra tene na tene, Ngai wa Isiraeli, ũthathayagio nĩ nĩmĩ ciothe Ngai. Twagũtũũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twauga wĩ Ngai mahinda mothe. Tũkwenda ũtũririkane Ngai na iririkana rĩa magegania mũthamaki. Tũkwenda Mwathani, tũgĩgweterera Mwathani, tũgweterera na njĩra ya magegania Ngai. Nĩ kiugo gĩaku o ta ũrĩa kiugĩte atĩ othe makwĩhokaga Mwathani marĩthiaga na matirĩnogaga Ngai. Nĩkĩo Mwathani tũkwenda kwĩhitha harĩ we wĩ mwĩgitio witũ, Ngai wa arĩa me muoyo. Tũkwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhutio nĩwe Ngai. Wanatũhutia maita maingĩ Ngai wa Isiraeli, no mahinda maya tũkwenda ũtũhutie na njĩra ya magegania Ngai. Tũbatarĩtio nĩ ihutia rĩaku Ngai. Wahutia ngoro citũ tũgũthugunda marĩa ũrenda. Wahutia tũnua twitũ tũkwaria iria ũrenda mũthamaki wa thayũ. Rĩu mahinda maya ma rũcinĩ Ngai nĩ tũkwenda ũtũririkane ma. Nĩ tũkwenda ũtũririkane na njĩra ya magegania Ngai. Twoka mbere yaku Ngai twaririkana mawĩko marĩa ũtwĩkĩire Ngai. Wĩkaga maũndũ ma ũtugi mũthamaki wa thayũ. Wĩkaga maũndũ ma mageganio na mangĩ makagegia ngoro citũ Ngai. Wĩ makĩria wa ũrĩa twanatarĩrio. Wĩ makĩria ya ũrĩa twĩciragia Ngai mũtũũra muoyo. Awa mũthingu na mũigua-tha twenyihia harĩ we Ngai. Tũkĩenda Mwathani ũtũririkane Jehova. No tũkorwo Mwathani tũkĩenda ũtũririkane no marĩa me thĩinĩ witũ Ngai nĩ maragiria Jehova Ngai mũtũũra muoyo. Tũkwenda ũtũririkane rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ Ngai. Tũgĩũkaga kũhera mahĩtia marĩa mothe tũngĩkorwo tũkwĩhĩirie Ngai. Nĩ twarĩtie Ngai mũtũũra muoyo. Ona meciria maitũ nĩ mathugundĩte maũndũ mataragũkenia Ngai. Magũrũ maitũ makaranga kũrĩa gũtagĩrĩire Ngai. Tũkwenda ũtũtherie Ngai. Ũtheru waku nĩ wa magegania Mwathani. Harĩa wagera Mwathani gũtirĩ mũndũ ũcokeraga Ngai. Tũririkane twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Ngai. Tũkĩenda Mwathani ũtwarĩrie na njĩra nene ma Mwathani. Igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ Mwathani twarĩneana mbere ya moko maku Ngai. Wanatwarĩria kaingĩ ma no ũmũthĩ tũkwenda ũtwarĩrie na njĩra ya magegania Ngai. Tũhutie Mwathani nĩgetha marĩa mothe maragiria Mwathani tũgũthengerere Mwathani. Jehova mũtũũra muoyo nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri ũrĩa ũtũhete Ngai. Ũtũhete bũrũri mwega ma Jehova Ngai wa Isiraeli. Bũrũri wĩna ũtongoria Mwathani twaririkana kwĩ mabũrũri matarĩ leadership oh God. Kwĩ mabũrũri marĩ mbara Ngai. Nĩ wega Jehova tondũ nĩ ũtũhete Kenya Ngai. Bũrũri wĩna ũtongoria Jehova Ngai wa Isiraeli. Matungataga Mwathani na mana kĩhoto Ngai. Twagũthaitha Jehova ũririkane bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai. Makĩria mahinda rĩrĩ tũrathiĩ ithurano-inĩ Ngai. Twanona Mwathani anake aitũ makĩhũthĩrwo ũru mũtũũra muoyo. Twanona atumia makĩhũthĩrwo ũru Ngai. Nĩ tũkwenda ũtũririkanĩre bũrũri ũyũ Ngai. Kenya belongs to you, oh God. Reke Mwathani ona atongoria rĩrĩa megũcera Mwathani. Magĩthiĩ makanitha-inĩ Jehova Ngai mũtũũra muoyo. Reke maingĩrage na mĩthia ya ciara na metigĩre hinya wa kĩgongona gĩaku Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa tũũraga tene na tene Ngai. Twarehe mũtongoria witũ wa bũrũri Jehova mbere ya moko-inĩ maku Mwathani. Reke akĩaria Mwathani aragie ciugo iria ciumanĩte na kũrĩ we Mwathani. Reke Mwathani agĩka maũndũ akagena marĩa maumanĩte na kũrĩ we Ngai. Ona arĩa me anini ake Ngai. Twagũthaitha Jehova mũtũũra muoyo ũrotuĩka wa kũririkana Kenya Ngai. Gũtirĩ Mwathani othe ũkainamĩrĩra rĩtwa rĩaku Mwathani age gũkuona Ngai. Nĩkĩo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩ tũkwenda ũtũtherie Ngai. Nĩ tũkwenda ũtherie bũrũri witũ Ngai. Thengiũ mũtũũra muoyo nĩ ũtũthurĩte Mwathani. Ũkĩruta mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani. Nĩ ũndũ wa kanitha yaku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha yaku ĩrĩa wagũrire na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo. Nĩ wega Jesũ nĩ tondũ nĩ wekire ũguo Mwathani nĩgetha tũkũũragwo kombo-inĩ Mwathani.
Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũrĩ hinya mũingĩ ma. Twagwĩta nĩ ũndũ wa kanitha waku Mwathani wa thĩ yothe. Makĩria ũkĩririkana kanitha waku Ngai. Twagũthaitha nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ wa PCA Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũirigĩre na rũirigo rũrĩa rũtangĩonwo nĩ mũcukani Ngai. Twarigicĩria thakame ya Jesu Kristo kuma ngĩti-inĩ ya kanitha mũtũũra muoyo. Tũke Mwathani nginya gwa teenagers Jehova Ngai wa Isiraeli. Twarigicĩria thakame ya mũrũguo Jesu Kristo nginya gwa church school Jehova Ngai wa Isiraeli. Nginya gũka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Twatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na mwaki wa Roho Mwathani. Twanoka ho maita maingĩ Jehova Ngai mũtũũra muoyo. No ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tũkwenda ũtũririkanĩre kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa leadership ya kanitha ũyũ Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa mũtungatĩri ũrĩa ũtũhete Mwathani. Mũiguagĩre tha Mwathani ũmũtongoragie Ngai wa Isiraeli. Mũheage ciugo Mwathani cia kwĩra andũ aku Ngai. Ihũrĩrĩrie ciugo ciake na kanua, ihũrĩrĩrie kanua gake na ciugo cia ũũgĩ Ngai. Ona arĩa nini methe wake Ngai. Othe twamarehe mbere ya moko-inĩ maku Mwathani. Twahera mahĩtia mothe ma kanitha waku Ngai. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtũũra muoyo na ndũrĩ hĩndĩ Mwathani tũrĩ twagwĩta ũkaga kũigua Ngai. Nĩ wega mũtũũra muoyo nĩ tondũ wa gũtũririkana Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtua matigari maku Ngai. Tũtingĩriganĩrwo nĩ mĩciĩ itũ Jehova mũtũũra muoyo. Kũrĩa tumire Mwathani. Cũthĩrĩria Jehova twĩna brothers, ũgatũhe sisters Ngai wa kĩgongona. Ona ũgatũhe ciana, ona ũgatũhe athuri Ngai. Nĩ wega mũtũũra muoyo na tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa me street-inĩ metaga mĩciĩ Ngai. Ona kũrĩa Ngai wa kĩgongona. Maririkane tondũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku Ngai. Twatĩĩa na twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Thakame yaku no Mwathani. Thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ Ngai. Thakame ĩrĩa Ngai. Twoka rũciũ wega Ngai. Tũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai ũroririkana Mwathani andũ aku Mwathani. Maihũrĩrĩrie Mwathani na hinya waku Ngai. Obia strengthenaga andũ aku Ngai. Ndawa marahũthĩra Ngai wa Isiraeli. Ona uthondekwo marathondekwo mũtũũra muoyo. Ithuĩ no twage kũmenya kĩrĩa marabatara Ngai. No we nĩ ũĩ Jehova Ngai witũ. Nĩ wega mũtũũra muoyo twendete ũũ twendete. Ũgatwenda na ũgatũtua matigari maku Ngai. Twagũthaitha igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai. Nĩ tũĩ ũgũtũũra ũrĩ Ngai. Tũririkane Mwathani nĩ tondũ wa mĩciĩ Ngai. Ririkana ciana Mwathani ona andũ agima arĩa maranyitwo mĩgwate Ngai. Ikuũ ici nĩ cingĩhire mũno mũthamaki. Tũrathiĩ Mwathani magathiĩ magoka marĩ maratathi-inĩ Ngai. Angĩ magoka marĩ makũnia-inĩ Ngai. Kũngĩkorwo nĩ gũkwĩhĩria tũkwĩhĩirie Ngai. Twagũthaitha ũtũririkane na njĩra ya magegania Ngai. Ũtũiguĩre tha mũthamaki ũrĩ thayũ. Atumia nĩ mararĩra Ngai. Athuri nĩ mararĩra Mwathani. Acũcũ nĩ mararĩra mũthamaki ũrĩ tha. Ona guka nĩ mararĩra Ngai. Nĩ tondũ wa tũcũcũ twao Mwathani. Ona kũgerwo ngero mũthamaki ũrĩ thayũ. Woi Ngai wa Isiraeli. Maririkane Mwathani. Arĩa mabangaga Mwathani kũnyita andũ aku mĩgwate. Arĩa maitaga thakame Ngai wa Isiraeli. Twaharagania metha iria maragĩra Ngai. Twaharagania ngari mathiaga nacio Ngai. Guoko gwaku nĩ gũkuhĩ Mwathani. Guoko gwaku nĩ kũraya ma Ngai. Mangĩkanaga kwĩrira Ngai. Ũromaiguithia mahĩtia ruo rwa mahĩtia mao Ngai. Mahe ihinda merire Ngai. Mamenye thakame ya mũndũ ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ Ngai. Ngacibũ yaku nĩ njarie ma gatũrũme ka ũthingu. Ũkotũgirie maithori Mwathani. Nĩ ikuũ iria ironeka Mwathani. Woi Ngai wa kĩrĩkanĩro twagũthaitha twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũgĩkwĩra Mwathani ũtuĩke wa gũtũririkana Ngai. Na weka ũguo ngumo na ũgoci ituĩke cia gũgũcokerera mũthamaki. Hamwe na macio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo.
ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, ta ũrĩa wagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ona hinya nĩ wega tondũ wa hau twakinya, na rĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana. Ciana ciothe nĩ irehwo, na iria irahota kwĩrehe ciũke, na ciana irahoerwo nĩ Elder Esther Wang'ombe. Praise the Lord. No, go to God, you know, wait, kugithia wĩtĩkio. Ah, good. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, agĩtũũria mũtũũro wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, akiuma kũrĩ na kwa kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moyo ũtagathira. Amen. Nabison Gichuki. Your son? Sema jina lako. Nabison Gichuki. Nyaũrĩrwo rũhĩ na heo kĩheo nĩ deacon. Twarĩkia kũhoera ciana, rekei tũhoe. Ngai Baba wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ twoka mbere yaku twĩnyihĩtie ma, tũkĩrehe ciana ici moko-inĩ maku Baba wa matu-inĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici Baba, nĩ tondũ Baba wa matu-inĩ nĩ ũteithĩtie ciana ici gũkũra nyũmba-inĩ yaku Baba wa matu-inĩ. Nĩ tũrakũhoya Baba wa matu-inĩ atĩ ndũkareke ciana ici ituĩke cia gũkauma nyũmba-inĩ yaku Baba. Twakũhoya wĩtĩkĩre kũhanda kiugo gĩaku ngoro-inĩ ciao Baba. Kiugo gĩaku gĩtuĩke ũtheri wa gũtongoragia ciana ici mũthenya ona ũtukũ, marĩ cukuru ona marĩ mĩciĩ-inĩ Baba wa matu-inĩ. Nĩ tũrakũhoera Baba wa matu-inĩ atĩ ciana ici ona rĩrĩa igatuĩka ciana andũ a gũkũra Baba wa matu-inĩ, andũ a gũthiĩ boarding schools na institutions Baba wa matu-inĩ, ndũkanareke kiugo kĩu gĩtuĩke gĩa kuuma ngoro-inĩ ciao Baba. Ndũkanareke Baba wa matu-inĩ andũ arĩa Baba wa matu-inĩ marutaga ciana irĩra itarĩ cia gwaku Baba, ndũkanareke makuhĩrĩrie ciana ici Baba. Na Ngai Baba wa matu-inĩ twagũthaitha ũmatongoragie no monagĩrĩrie hĩndĩ ciothe. Nĩ twaiga aciari a ciana ici ona guardians a ciana ici moko-inĩ maku, twamahoera wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we wa kwenda ciana ici Baba, na nĩgetha ciana ici ikore Baba irĩ ciana ciendetwo nĩ we na ciendetwo nĩ andũ, ona ciendetwo nĩ aciari na guardians Baba, ona ciendetwo nĩ kanitha ĩno Baba wa matu-inĩ. Nĩ tũragĩgũthaitha Baba wa matu-inĩ atĩ ciana ici ũtuĩke wa gũciĩrathima na irathimo ciaku iria itaumagwo thutha nĩ kĩeha. Arĩa marĩ macukuru-inĩ maheo ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Baba, matongoragie Baba na matuĩke andũ a gwathĩkĩra arutani, ona Baba wa matu-inĩ agwathĩka maũndũ-inĩ mothe Baba wa matu-inĩ. Ona arĩa Baba marĩ mĩciĩ-inĩ twamaiga moko-inĩ maku twagũthaitha ũmaikũrũkĩrie araika aku akũrangagĩra twana tũu tũnini tũgĩthaka ona tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ ona tũkiumagara Baba wa matu-inĩ. Twagĩtiganirie ciana ici moko-inĩ maku twahoera irathimo ciaku Baba wa matu-inĩ, irathimo ciaku
baba nĩcio twamahoera rũcinĩ rwega twao macio twĩtĩkĩtie nĩ gũtũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ciana nĩ ihũrĩrwo rũhĩ igĩthiĩ church school. Nayo yuthi nayo nĩ yumĩre. Andũ a yuthi maumĩre twarwo mbere ya Ngai nĩ Elder Agnes. Onyite na guoko jikara nawe ekuere mute kokowa wameronie jikara nawe adena ine mote igena ondaige ohotana mwadani ejo eni edo katiga nande kwenda nkona iriwa nanye ohide oaria oeta enyona ongeona oru na ohide. Yuthi mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nitukenaga ta kanitha riria twamuona mukite thiini wa nyumba ya Ngai na kiugo kimwe no twiririkanio muthi mathaa maria manini uspendaga thiini wa nyumba ya Ngai makirite ciungano nyingi muno kana micemanio mingi kana maundu maingi ungi kana kuu nja. Uguo riria twamuona nituiguaga twi so encouraged ni tondu inyue ni inyue kanitha witu wa rucio na inyue ni inyue mukuite bururi wa rucio. Uguo mungitigira Ngai rucio rwitu rugukorwo rwi sawa. Hebu tuombe. Baba thiini wa ritwa ria Jesũ Kristo nitukwenda gugutia mahinda maya mwathani tugakunenehia na tukauga ni wagiriire Ngai gutire na gutikagia Ngai ungi uhana tawe muthamaki mwega. Baba mwega nitukwenda gutambura hinya no nene waku mwathani ona tugatambura uhotani waku Ngai miturire-ini itu mwathani ona gwata miturire-ini ya andu aya ethĩ mari thiini wa Olteno Jehova Ngai nitugugutia Baba na tuge ni wagiriire muthamaki mwega. Ngai mwega na mutugi tuoka kigongona-ini giaku Ngai hamwe nao mwathani tukihoya gutherio niwe Jehova Ngai kuria mangikorwo maumite wega-ini waku mwathani uromarekera Jehova Ngai matherie mwathani na nigetha magirire thiini wa nyumba yaku Jehova Ngai. Baba nitugugucokeria ngatho mwathani na tugutie muthamaki mwega na tuge ni wagiriire Jehova Ngai ni tondu niwe ukoretwo wi hamwe na ciana ici citu muthamaki mwega. Thengiũ Ngai witu ni tondu ni ukoretwo ukimagitira mwathani ni wega ni tondu ni ukoretwo ririumagariro na ihundukiro riao Jehova Ngai. Ni wega muthamaki mwega ni tondu ni umahithite Ngai haria mucukania tangimona Jehova Ngai no kamatua matigari maku mwathani muthenya wa umuthi Ngai. Tutiroyo undu ucio ta kawaida Jehova no nitukite kigongona-ini giaku Baba gucokia ngatho mwathani na kuga ni wagiriire Jehova Ngai hamwe nao muthamaki mwega. Baba mwega thiini wa ritwa ria Kristo Jesu tukwenda kuhotha miturire yao moko-ini maku Jehova Ngai. Uromatongoria mwathani uromahe ugi Jehova Ngai mena hinya munene muno wa mwiri Jehova Ngai no nitukwenda kuhoya tu thiini wa giikaro giki Ngai marohuthira hinya ucio muthamaki ni undu wa ugoci wa ritwa riaku Jehova Ngai. Mena ugi muingi muno mwathani marahuthira ugi ucio Baba ni undu wa ugoci wa ritwa riaku Jehova Ngai. Thengiũ muthamaki mwega tukwenda kuhotha meciria mao moko-ini maku mwathani. Itikira gutereva meciria mao mwathani kuringana na wendi waku Ngai. Itikira Ngai mwega gutongoria nemi ciao Baba kuringana na wendi waku mwathani. Tongoria mawiko mao Ngai witu kuringana na wendi waku Baba. Thengiũ ni tukwenda gugutia na kuga ni wagiriire Jehova Ngai.
harĩ ayuthi aya Mwathani no kũrĩ marĩ cukuru Mwathani. Mwathani mairigagĩre na rũirigo rũrũmu rwa thakame ya mũrũguo Kristo Jesu. Maheage ũhotani mũthamaki mwega, na mathome Jehova Ngai ithe witũ, na magakorwo marĩ mĩtwe Ngai no ti gũkorwo makĩrigia Jehova Ngai. Thengio Mwathani, nĩ tũgũgũtĩĩa Jehova Ngai, ona harĩ o Mwathani no kũrĩ matarĩ na mawĩra Mwathani. Tũkwenda kũ-declare Baba mwega twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani. Mahingũrĩre mĩrango Jehova Ngai. Ayuthi aya magĩthiĩ kũgũthagũtha thĩinĩ wa maobici Mwathani. Reke thakame yaku Ngai witũ ĩkamaragĩrĩria kuo Jehova Ngai. Magĩkinya kuo Mwathani magakorwo maheithĩtie mawĩra Mwathani. Ũrogocwo Baba, ũrotĩo na ũrokumio Mwathani. Harĩ o Jehova Ngai no kũrĩ mena mĩciĩ yangu mũthamaki mwega. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu, we nĩwe ũtongoragia mĩciĩ Mwathani. Nĩ ũrĩ na value na mĩciĩ itũ mũthamaki mwega. No tũkwenda Baba kũ-declare twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, atĩ mĩciĩ yao nĩ kũrũgama Jehova Ngai. Mĩciĩ yao Baba nĩ ĩrĩgwĩtigagĩra Jehova Ngai. Mĩciĩ yao Mwathani nĩ ĩrĩmathaga kĩrĩra kuma na kũrĩ we Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtũũra muoyo Mwathani. Thĩinĩ wa Kristo Jesu tũkenda mũthamaki mwega kũmaririkana Mwathani, ũro connect na ngoro ciao Mwathani, na nĩgetha ũmwe wao akorwo na personal relationship nawe mũthamaki mwega, na nĩgetha Ngai witũ mũtũrĩkanie ngoro Mwathani. Twamahotha moko-inĩ maku Jehova Ngai rĩu na matukũ matarĩ mũthia Mwathani, na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na gũcokia ngatho. Nĩ wega our youth narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũigua tũkĩgoca na nyĩmbo, na tũkwambĩrĩria na church choir. Church choir kĩina Elder Moshe and team meharagĩria. O ikarage hakuhĩ we Mwathani wakwa, Yesu nĩndĩhĩtĩte wĩke waku kuona. O ikarage hakuhĩ we Mwathani wakwa, ndingĩtigĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ, kada kũhĩtia njĩra we wandongoria. Mwathani gĩa hakuhĩ tondũ mĩago yake ĩna magerio maingĩ magũtũhĩtithia. Onacio thũnĩ nyingĩ itũrigicĩirie, Mwathani wakwa gucia ũnjokie harĩ we. ICT nyimbo 121. Agetika unene wake na ukengi wa igoro, Jesu akwire ndodo wakwa, ndodo wakwa. Agetika unene wake na ukengi Jesu akwile ndodo wakwa.
Yesu akwire nundu wakwa iwe wakwa ini wakwa wendo wake ni munene ungenagia rĩrĩa ngoina Yesu akwire nundu wakwa Uluka umethĩna-inĩ ũingĩre wone muoyo na nĩũgatũũrania na niĩ Uluka umethĩna-inĩ ũingĩre Iwe wakwa ini wakwa wendo wake ni munene ungenagia rĩrĩa ngoina Yesu akwire nundu wakwa Iwe wakwa ini wakwa wendo wake ni munene ungenagia rĩrĩa ngoina Yesu akwire nundu wakwa agĩthire kĩamũtĩ-inĩ nĩgetha niĩ honoke Yesu akwire nĩũndũ wakwa agĩthire kĩamũtĩ-inĩ nĩgetha niĩ honoke Yesu akwire nĩũndũ wakwa niwe wakwa ini wakwa wendo wake ni munene ungenagia rĩrĩa ngoina Yesu akwire nĩũndũ wakwa niwe wakwa ini wakwa wendo wake ni munene ungenagia rĩrĩa ngoina Yesu akwire nĩũndũ wakwa agĩkua mehia makwa nyone ũkengi wa igũrũ Yesu akwire nĩũndũ wakwa nĩathĩnire nĩũndũ wakwa agĩkua mehia makwa nyone ũkengi wa igũrũ Yesu akwire nĩũndũ wakwa niwe wakwa ini wakwa wendo wake ni munene ungenagia rĩrĩa ngoina Yesu akwire nĩũndũ wakwa niwe wakwa ini wakwa wendo wake ni munene ungenagia rĩrĩa ngoina Yesu akwire nĩũndũ wakwa niwe wakwa ini wakwa wendo wake
ngenagia rĩrĩa ngũina Jesũ akuire nĩ ũndũ wakwa. Elder Mrs. Moshe and team acio makĩina Ebenezer District mwĩharagĩria. Kwana mwathani muya wa ma yondereria umuthi ndi mbere yaku thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie nĩgetha wamũnjĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha wamũnjĩre ũrĩa ũkwenda tondũ ndũraratha nyoni werũ-inĩ gĩtũũro kĩayo kĩ hamwe na thũ ciayo ndĩrĩndĩkanagĩra muoyo wayo ndĩrĩndĩkanagĩra muoyo wayo tondũ gũkũ thĩ ndũraga na thũ ciakwa njĩra ciakwa ithukĩte handũ na nĩ njugĩte igũrũ na gũkinya na nĩ njugĩte igũrũ na gũkinya ona ciahinga njĩra mwathani wakwa gũtirĩ kĩndũ gĩthĩ ndĩhokete ngoro-inĩ yakwa ndĩrirĩirie kũinũka ngoro-inĩ yakwa ndĩrirĩirie kũinũka mũthenya wa kũhurũka kũrĩa theru ũcio nĩguo njikaraga njethereire tũgakenera metha-inĩ ya mwathani tũgakenera metha-inĩ ya mwathani haleluya nĩguo tũkamũgocaga asana nĩguo tũkamũkumagia tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio ya nĩguo tũkamũgocaga asana nĩguo tũkamũkumagia tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Ebenezer District Ebenezer Keina Music Ministry meharagĩria. Ebenezer kujeni. Ayoria ware ko kĩambĩrĩria nĩwe ũrĩkũ mũthero ũcio nowe atharire andũ atatũ mwaki-inĩ ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩwatũmũrire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtarĩ maĩ kana Gideon yekakwera ko audare daiketya me goma
Music Ministry na mwarikia mututongorie na masquire. What? Wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu. Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. Bwana umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana wewe ni Ebeneza maishani mwangu. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako. Ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni na kutamani sana, jiwe langu la thamani na kuhitaji sana. Oh, Ebeneza jiwe langu, oh, Ebeneza jiwe langu. Nataka maisha yangu yajengwe juu yako. Ninataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba. Ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako. Ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni na kutamani sana, jiwe langu la thamani na kuhitaji sana. Oh, Ebeneza jiwe langu, oh, Ebeneza jiwe langu. Nataka Ebeneza nijengwe juu yako. Ninataka Ebeneza niwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni na kutamani sana, jiwe langu la thamani na kuhitaji sana. Oh, Ebeneza jiwe langu, oh, Ebeneza jiwe langu.
Kanitha reke iturugame nigetha tugoce Ngai. Twaje ina kuhura heshito. Gayore mwega, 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 gayore hinya, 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 gayore hinya. Gai ke hoti, gai ke hoti, gai ke hoti, gai ke hoti, gai moderu, gai moderu, gai moderu, gai moderu. Makofi kwa Yesu. Gai wakwae, gai wakwae wa magegania, gai wakwa, gai wakwa, gai wakwae wa magegania. We monene Jesu, we monene we wa magegania, we monene we monene we wa magegania. We motugi Jesu, we motugi we wa magegania, we motugi we motugi we wa magegania. Hinya wito Jesu, hinya wito we wa magegania, hinya wito we wa magegania. Okinyokia okahora amatine nanetoe nekakinya gahuroke na mwathani newega mutongoria nake Jesu ne mugate no waku munyotokia ikahota kana nyote kuria gutagegereka kanejega Jesu Kristo ikahota nyogenderu kana irema lugenda inene wega nake Jesu ne mugate roho waku munyotokia ikahota kana nyote gaya kwana itimo riakwa ane mandiko mamwathani irio ciakwa rugendo inene wega Jesu Kristo ikatwa nyotendero kana irema rugendo tidano twena murata otana tareke Jesu neya letwaleke nawe moto aeri geithia mundu Twana deto Shamati no kanake Tonge makyo neolino Ibeta to mwerewe Kaidia mondo Omwene omwenete Ayamoka na igoro Gose Jesu Kaidia osiange Omwene omwenete Ayamoka na igoro Gose Jesu Kaidia osiange Wega
narĩo ihinda rĩrĩ rĩrĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Nakĩo kiugo kĩu kĩa Ngai tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ kĩrauma sorry ndamacaria ke tũmenyithio maanĩrĩra ma kanitha. Wathani agocwo tũhũrĩre program rũhĩ. Nĩ mũkenu nĩ kuona the sun atuĩka nĩ akena mũno ariganĩrwo arenda tũthiĩ hau. Nĩ wega. Njĩtagwo Elda Macharia. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndĩna gĩkeno twĩ nyũmba-inĩ ĩno ya mwathani ngenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire mathaa maya ma mĩaraho. Ithio ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu sana katika nyumba ya Bwana. Na ũkĩmũrie wiki yaku ĩrahanaga atĩa, tondũ maũndũ nĩ maingĩ andũ maragerera, na no wega gũgĩkorwo mũndũ akĩmenya are you well. Koguo tũigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa second service ĩno tũrĩ, na Ngai atũrathime ithuothe. Na hihi no gũkorwo gatagatĩ gaitũ tũrĩ na andũ matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa service ĩno. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, no twende gũkũgeithia in a special way. Akorwo wĩ hau nĩ rita rĩaku rĩa mbere, ĩtĩkĩra kũrũgama harĩa ũrĩ nĩgetha deacons akũgeithie. Ndona mũgeni ũmwe harĩa thutha na ũcio ũngĩ. Tũmahũrĩre rũhĩ as they prepare nĩgetha deacons mamageithie. Karibuni sana, mũtikambe gũikara thĩ ndakarigwo wĩha. Karibuni sana Karatina PCA Church. Nĩ wega nĩ gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Akorwo mũrĩ gũkũ gũikara, reke tũtuĩke a gũthomaga hamwe, twĩyandĩkithie tũtuĩke members a gũkũ. No angĩkorwo mũrĩ gũkũ kwa ihinda inini, no twende kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa mwathani na kũrĩa mũthomaga, na Ngai amwĩke wega. Nĩngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia ona arĩa matwĩroragĩra kũhĩtũkĩra online platforms, all our online congregation, ona inyuĩ mũrĩ anyite ũgeni tũgĩthiĩ na mbere na service. Ngai amũrathime. Reke nao tũma appreciate kindly. Thank you. Ngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Elder Dominic Mbuthia. Elder Dominic Mbuthia aumĩte Ruiru Parish, Ruiru Town Church Congregation, Ruiru Presbytery, na nĩwe tũmĩtwo na ndũmĩrĩri ya mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Let us appreciate him so much, nĩ tondũ Ngai nĩ akũmũhũthĩra na njĩra nene, na hamwe nĩ okire na colleague wake, na nĩ ngũhoya aheo mic nĩgetha tũmũhe chance ya gũkĩgeithania. Amarĩtwa njĩtagwo Mwaũra na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩngenete gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũtungataga kanitha wa PCA Ruiru Town, Ruiru Parish, Ruiru Presbytery. Kũu nĩkuo tũtungataga na Elder Mbuthia, kũu tũmũĩ Elder Dominic. Na nĩtũkenete nĩ gũkorwo twĩ gatagatĩ-inĩ kanyu rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na already kuma rũciinĩ tũrĩ andũ arathime. God bless you. Amen. Let us appreciate him. Asante sana. Thank you. Group on duty ũmũthĩ nĩ Ebenezer District, na nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra gũtungata na njĩra ya magegania na njĩra nene. Tũma appreciate. Thank you. Naguo mũthenya wa Sunday nĩ youth fellowship magatongoria, koguo tũkũhoya youth fellowship meharĩrie nĩgetha makahota gũtongoria wega. Nĩ macio mangĩ tũgũthiĩ district fellowships iria nacio cihana ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday Shalom, macemanie Shalom Grounds thaa 11. Neema macemanie kwa Jane Wanjirũ aikaraga Nyana Plaza thutha wa Magunas thaa 11. Macedonia nao magacemania kwa Mr and Mrs Peter Muchemi kũrĩa Ndaro-inĩ, na members magacemania Maathai nĩgetha mahote gũtwarana hamwe thaa 9:20. Mũthenya wa Thursday Emmanuel District magacemania kwa Rose Wangari Mwangi ya Kairo 4:45 p.m. Mũthenya wa Friday Ebenezer District magacemania kwa Lois Kifunja kũrĩa Mwanda hakuhĩ na Abadea Resort 4:45 p.m.
Utugi magacemania Jambo hakuhĩ na Oldoyo kwa Marlene Njeri, na members makorio macemanie Samkem harĩa Samkem Chemist nigetha matwarane hamwe 4:20 pm. Jerusalem magacemania kwa Elizabeth wa Moyo opposite Thailand Hotel at 4:30 pm. Jordan magacemania kwa Mr. and Mrs. Deacon Elizabeth Mureithi kuria Kawangware next to Blue Rose Building o mathaa macio ma 4:45 pm. Na Peniel macemanie kuria Guild Hall 4:45 pm. Baraka na magakorwo gũkũ kanitha-inĩ 4:45 pm. Shunem magathie muciĩ kwa Mr. and Mrs. Joel Derefa kuria Saigon, na members makorio magacemania harĩa Maathai nigetha mahote gũtwarana hamwe. Tumaini macemanie AP Chapel thaa 11. Bethlehem nao magathie kwa Alice Wangu gĩa Kairũ Riverside Shop hakuhĩ na Riverside Shop kwanjĩrĩria thaa 11. Manĩrĩra macio mangĩ nĩ atĩ lunch hour meetings nĩ igathiĩ na mbere kuma rũciũ thaa 7 cia mĩaraho kinya thaa 8 o gũkũ gwitũ kanitha-inĩ. Rĩania rĩu rĩngĩ no rĩrĩa tũrakwĩra andũ members othe atĩ mũthenya wa Sunday no yũkĩte nĩ tũgakorwo na effort Sunday nigetha ta kanitha tũhote gwetha mbeca cia kũruta ngona marĩa maroka ma licensing na ordination ya our student minister, na nĩ twahoete district ciothe cika raise 20,000 na ithuĩ members ithuothe twĩharĩrie nigetha ona ithuĩ tũkanyitĩrĩra mũthenya ũcio wa Sunday. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkũheo bahasha cia effort Sunday cio gũgoka nacio Sunday nigetha tũhote gũ participate in that effort Sunday successively. Na o hamwe noguo no tũraririkania members yothe atĩ nĩtũgakorwo na home church service mũthenya wa 29th March 2026 nigetha district ciothe cihote gũcokanĩrĩra kanitha wa mũciĩ twethe 80,000 per district nĩ ũndũ wa maũndũ macio mangĩ ma kanitha marĩ mbere. Ladies mũrĩ kuo, atimia mũrĩ kuo, nĩ mũramenyithia atĩ ũmũthĩ afternoon kwĩna ladies fellowship o gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 8. You are invited and make sure you don't miss. Koguo o hau ikarĩte thĩ wĩikare o gĩtĩ kĩu mathaa macio ma thaa 8. Parish evangelist nĩ aratũmenyithia atĩ catechism classes nĩ ikambĩrĩria mũthenya wa Wednesday thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na o mũthenya ũcio na cio catechism classes cia men cigakorwo cikiambĩrĩria thinacara na nuthu 5 pm na thinacara na nuthu nigetha andũ mahote kwambĩrĩria catechism classes. Acio mangĩ nĩ atĩ all women's guild members nĩ marorio atĩ matikaume twarĩkia gĩthomo matigwo gũkũ kanitha-inĩ nigetha mahote gũcemania. Nao members a Neema district onao nĩ marorio macemanie twarĩkia service harĩa nja. Members othe a Christian education onao nĩ maranio na gĩtĩo macemanie harĩa nja twarĩkia. Ngĩrĩkia nĩ harĩ clarification tũrenda gwĩka nĩ tondũ wiki ĩyo ĩrathira mũthenya wa Monday bathi ya cukuru itũ ya Karatina Academy school bus nĩ yagĩire na mũtino harĩa Jamii Hospital o hau hakuhĩ na gate ya Jamii Hospital. Bathi ĩkĩinũkia ciana cia trip ya afternoon nĩ yagĩire na mũtino na yarĩ na driver witũ, driver Muchemi, na kwa bahati mbaya mũtino wa involvete kana kanini, kana ka mĩaka 2. Unfortunately, on a sad note, kana kau nĩ kahutio nĩ bathi nĩ katuĩkire ga kũhurũka o ndagĩka nini kuma kahutio, na ũndũ ũcio ũrakĩrĩ mũritũ, na no mũritũ harĩ ithuĩ ta kanitha na harĩ cukuru and even to the family affected. Na nĩkĩo as a church nĩ tũrenda gũcokia ngatho kũrĩ members arĩa othe mahotire gũka. Nĩ mokĩte andũ aingĩ na magĩũka kũrũgama ithenya-inĩ, kũrũgama na encourage Muchemi na andũ arĩa marĩ ho, ona tu gũkorwo ho. Your presence meant so much to us and it was good. Thank you nĩ gwĩtĩkĩra kumĩra o gũka tu kũheana moral support ona kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mahoya. No tũkũmũhoya thiĩ na mbere na kũmũhoera
especially our driver Mushemi tondu yari undu wari overwhelming na makiria ona tuthii na mbere na kuhoera family yo ni tondu araluzire kana kau through that unfortunate incident. Ngai ati athii na mbere na kumahe thayu na kumomereria ihinda-ini riri iritu no marahariria mathiko aria tukumenya in the due course magukorwo mari na mutino akirikia kuhanika gwathire bathi ni yambite kunyitwo na ikahingirwo kuria station no muthenya wa Wednesday ni yacokire kirekererio nigetha no cira ukiri oho ihinda ria kinya cira no ugithii na mbere nikio turauga tuthii na mbere na kuhoya nigetha undu ucio tuike wa kurikirira na Ngai athii na mbere na kuumireria family yo na mahe hinya ona mahe thayu. Riu ni tugukinyia manira momuthi. God bless you. Now be blessed in the new week. Wega aba registrar riu ni hindi tuguthoma ithoma riria rirauma Mariko 10 kuma verse 42 to 45 tuthomerwo ni Charity. Bwana asifiwe church. Ithoma ritũ rĩkuma thĩinĩ wa Mariko 10 kurutia mũhari wa 42 nginya 45. Namba cia gũtũteithia magũrũ-inĩ nĩ 1155. Mark chapter 10 verses 42 to 45. Tuthome hamwe. Nake Jesu akimera atĩrĩ, nĩmũĩ atĩ arĩa meragwo nĩ athamaki kwa andũ a ndũrĩrĩ nĩmetũgagĩria igũrũ rĩao, na anene ao nĩmamathaga. 43. No ti ũguo gatagatĩ-inĩ kanyu, no rĩrĩ ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka mũnene thĩinĩ wanyu nĩ atuĩke o ndungata yanyu, na ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka wa mbere thĩinĩ wanyu nĩ atuĩke o ngombo yanyu inyuothe. 45 na nĩyo ya kũrĩkia. Tondũ ti itherũ mũrũ wa mũndũ nĩokire gũtungatĩrwo na no atungatanĩre na arute muoyo wake ũtuĩke wa gũkũra andũ ake. Kiugo kĩa Ngai gĩtũrathime. Amen. Wega na rĩu ihinda rĩrĩ tũkũrũgama tũharĩrie ngoro citũ kũigua mũgambo wa Ngai na kũina rwĩmbo rwerũ 322 na rũkũrũ 256. Tũrũgame ikanitha. Ũngĩmenyana na Jesu ũnyitane moko nake wona ũtheri mwega ma. Ũngĩmenya Jesu wamumenya mũkwendana nake kũna ũkĩone mũthenya mwerũ wamumenya Jesu kĩone gĩkeno gĩake kĩrathimo gĩake nakĩo wone kĩranĩro gĩake wamenya Jesu wamumenya mũkwendana nake kũna ũkĩone mũthenya mwerũ wamumenya Jesu ũkĩone tha ciake nyingĩ ũhoreri mĩaka yothe na gĩkuũ ndũgetigĩra wamenya Jesu wamumenya mũkwendana nake kũna ũkĩone mũthenya mwerũ wamumenya Jesu ũkĩ
njĩra ciake nacio njega cia kwĩhokwo ũheane ngumo yake wamenya Jesu wamũmenya mũkwendana nake kũna ũkĩone mũthenya mwerũ wamũmenya Jesu Bwana asifiwe. Njera guoko gwa Mwathani agocwo. Kiroko kiega ndi muhonoku njitagwo Dominic Buthia wa Mushiri na Wambui ni woria programa makiria moguo ngenda Jesu ni tondu wa guthara kundua mwana wake na kunyenda. Mwathani agocwo. Ni ngwenda gucokeria ngatho mutungatiri wa giikaro giki Reverend Wilson in absentia ni tondu wa gwitikira njuke njarie kiugo giake and also the leadership of this church. Bwana asifiwe. Jakubu 1:5 IT kindly Jakubu 1:25 or James 1:25 kirikaniro kiugaga na mundu uria uroraga wega watho uria mukinyaniru kuna uria uheanaga wiyathi na agathie na mbere gwika uguo ate kuriganirwo ni uria aiguite na akawikaga ri ucio ni arathimagwo maundu-ini maria ekaga. Mwathani agocwo. Rucini rwa umuthi twacemania nigetha turore rocio ngikurora kurora ni guthoma to kurora ni kurora na guthoma mwire uri uthomaga uri uroraga na agathoma kiugo kia Ngai watho wa Ngai uri uheanaga freedom ni arathimagwo na agekaga hena ha gwika na ageka uria ugite ni ari rathimagwo maundu-ini make mothe. Riu ucio uri ucio ngi niki wonaga to tarathimagwo toko ni kurora utaroraga no gathoma. Riu ni ngwenda uhinge maitho maku wire Mwathani aguteithie tukirora na tugithoma aririe ngoro yaku nigetha utuike wa kurathimagwo. Mwathani agocwo kana nigetha urathimwo rucini rwa umuthi. Mwathani ni twatia ritwa riaku twagucokeria ngatho ni tondu kiugo giaku Mwathani ni kiri hinya muingi muno. Twagucokeria ngatho ni tondu kirikaniro giatwira mundu wothe uroraga na riu tunganite nigetha turore kiugo giaku tunganite nigetha tuthome kiugo giaku Mwathani. Undu tukuhoya ni ati utwaririe o mundu na njira ya mwanya nigetha muthamaki mwega kuringana na uria tukuigua mugambo waku tutuike agwika kiugo giaku muthamaki mwega na nigetha muthamaki tukiuma thiini wa giikaro giki na miturire itu yothe kumanagia na umuthi thiini wa maundu maria mothe turikaga turikoragwo turi arathime. Mwathani gitwaririe na hinya waku Ngai no tuike wa gutucerera thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. No geithio cio muriganitie nake. Amen. Thiini wa ithoma riri rigututongoragia ni ngwenda kumuria kiuria no ucio riganitie nake umurie kiuria then tugithie tugigicokagia uguo kahora tugithoma. Mwathani agocwo. Topic ya umuthi ni serving like Jesus Christ. Ukiria ucio gutungata ta Jesu. Ugienda kumenya kuruga wega mundu ni ethaga mundu uria uwi kuruga wega nigetha amufundithie na akiruga ri ariugaga mwarimu wakwa ri kana uria wandutire kuruga ni ng'ania. Mundu angienda kuinaga wega
aingĩraga YouTube agetha mũndũ ũrĩa aigua nyĩmbo ciake ikĩmũrathima na atangĩ na akarora mũndũ ũrĩa angĩenda ainage take, agacoka akanjia kũmũkobia. Mwathani agocwo. Na ithuĩ thĩinĩ wa rũgendo rwa wĩtĩkio, mũndũ ũrĩa ithuĩ tũkobagia Jesu Kristo. Mwathani agocwo. No wega ũrio ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake, we wonaga ta ngobagia kũringana na ũrĩa mũikaranagia. No wega mũranie, ũrĩa mũndũ na akũhe anja we wonaga ta ngobagia. Rĩu mũthĩ tũraria ũhoro wa serving like Christ. Mwathani agocwo. Na Mathayo yo twathomerwo, the call to worship, he handũ ĩrauga he hĩndĩ ĩgakinya nĩ gũkagĩa na mũthutũkanio wa ng'ondu na mbũri. Rĩu ndĩrenda ũrio ũcio ũngĩ wandora wonaga hana ng'ondu kana ta mbũri na ti kũmũruma with all humility, then nĩngũkwĩra nĩkĩ kĩratũma tũranie ũguo. Mwathani agocwo. In a nutshell, gũtungata nĩ perform a duty to a person, an organization, na o mũndũ nĩ kũrĩa atindaga, nĩ kũrĩ mwarimũ, nĩ kũrĩ o mũndũ harĩa arutaga wĩra, na harĩa o mũndũ arutaga wĩra nĩ akoragwo agĩtungatĩra mũndũ fulani, kana ona mũndũ nĩ akoragwo mũtu ũcio ũratungatanĩra at one point, at another point akoragwo nake agĩtungatĩrwo. Mwathani agocwo. Na ithuothe nĩ twendete gũtungatwo. Mostly rĩrĩa twathiĩ magongona-inĩ kana handũ ũguo, gũtirĩ mũndũ ũtendete gũcambwo. Mwathani agocwo. No, in our context today, gũtungata Ngai na gĩthũngũ is serving or living a life of worship, obedience, living a life of humility that is manifested by serving other people. Kana nĩ gũikara mũtũrĩre wa gũthathayagia, wa gwathĩkaga na wa kwĩnyihagia, na kũhĩtũkĩra gũikara mũtũrĩre-inĩ ũcio wendo kana wendi wa Ngai ũgatuĩka wa gũkinyanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kana thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa tũratungatĩra. Mwathani agocwo. Aroma 12:7 kĩrĩkanĩro gĩkauga gũtungata nĩ is a gift of the Holy Spirit, kana kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Kĩrĩkanĩro gĩgatũringĩrĩria angĩkorwo nĩ gũtungata andũ arĩa angĩ kana kanitha kana kũrĩa ũtindaga tungata. Mwathani agocwo. Tũtanakinya hau twathoma kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ, John na James marĩ arutwo a Jesu arĩa marĩ a mbere biũ gwĩtwo, na marĩ part ya andũ arĩa ũiguaga andũ makiuga nĩ ndĩ ina sako yakwa. Ona rĩrĩa ndĩna mohiki nĩ ndĩ ina sako arĩa nyambaga gwĩta, kana rĩrĩa ndĩna kaũndũ gakwa, o mũndũ nĩ arĩ ka ina sako gake. Mwathani agocwo. Na Jesu arĩ na ina sako yake ya John, James and Peter, na koguo harĩa hothe ũngĩonire John, James, Peter, Jesu nĩ akoragwo atarĩ kũnene mũno. Mwathani agocwo. Twathomerwo Mark 10, wainũkanio gũthiĩ kũrutia na hau 35 getha ũhote ku understand. Na thĩinĩ wa verses 40 arutwo aya Jesu erĩ nĩ merire Jesu no twende gũikara, ũmwe aikare mwena wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ aikare mwena wa ũmotho. Mwathani agocwo. Ndũkariganĩrwo nĩ harĩa twanjĩrĩria na kũrania. Sawa sawa. Na tũrania wewe
ng'ondu kana wonaga ta wonagwo kana wĩ mbũri. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa Matthew 25 31 and 34 nĩratũcorera mbica njega mũno ya ũrĩa arutwo aya erĩ a Jesu Kristo mendaga kũmenya, moragia Jesu. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga Jesu nĩagerire kũmacokeria na marora akĩona nĩ ta mara understand matarĩ mara understand who they are in Jesus, number one, na matarĩ mara understand assignment yao thĩinĩ wa wĩra ũrĩa metĩirwo marute. Mwathani agocwo. Na nĩ ndĩciragia nĩ tondũ ũrĩa arutwo aya Jesu matoranĩte na Jesu nĩ makinyĩte handũ makona rĩu ta makinyanĩire kũgaya ũthamaki wa Ngai. Mwathani agocwo. No Jesu rĩrĩa amarorire onire andũ marĩ kũnene mũno kũringana na ciĩko ciao kana kũringana na standard iria Ngai aheanĩte. Mwathani agocwo. And so in short, Jesu akĩmarora akĩmera harĩ gũtua itua rĩa no gũikara mwena wa ũrĩo na wa ũmotho. Niĩ no nemo nĩ gũtua, no Mathayo ĩgatwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩikarĩra hĩndĩ ya cira kana during the judgment time, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo itua rĩgatuo, no gaikara mwena wa ũrĩo na no gaikara wa ũmotho. Mwathani agocwo. Ũkĩrĩa ũcio ũngĩ wonaga ta ũngĩenda gũikara mwena ũrĩkũ? No wega andũ maranĩrie. Bwana asifiwe. That is, they wanted to sit one on the right, the other on the left. Bwana asifiwe. Na thĩinĩ wa text hiyo twathoma thĩinĩ wa Mark, tukona Jesu redefine leadership and greatness by becoming a servant. Mwathani agocwo. Na Jesu thĩinĩ wa Matthew 28 still no amaririkanĩte na no augĩte that niĩ ndiokire gũtungatĩrwo no ndokire gũtungata. Mwathani agocwo. Na kanitha hĩndĩ ĩrĩa tũratungata mũndũ ũrĩa ũngĩ kana rĩrĩa tũratungata kanitha, rĩrĩa tũratungatana mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tũkoragwo tũkĩhanania na Kristo. Na Jesu at one point nĩ tuonire akĩnyihia na agathambia arutwo ake magũrũ. If it was some of us, maybe ũngĩrwo mũndũ randomly wĩrwo nĩ ũgũthambia iganona moko, nĩ kũrĩ andũ maugaga niĩ kĩrathi gĩa gũthambania moko nĩ ndaumire, tafadhali he ng'ania nĩwe ũthambanagia. Mwathani agocwo. Na nĩ moko. Nĩ kũrĩ rĩu ũngĩrwo ũthambie magũrũ, rĩu ona no ũre kanitha nĩ tondũ nĩ waigua ta wanyihio. Bwana asifiwe. And nĩ wega kanitha tũmenye atĩ nĩgetha ũhote gũtungata ta Jesu, nĩ wega kũmenya Jesu rĩ assignment yake kana mandate yake ya gũka gũkũ thĩ yarĩ ĩrĩkũ. Na Jesu okire nĩgetha atũhonokie, atũkũre, atũrute kuma ũthamaki-inĩ wa nduma, atũrehe ũthamaki-inĩ wa ũtheri, na tũikare wega nĩgetha tũkagaya muoyo. Bwana asifiwe. And arutwo aya Jesu nĩ marigirwo nĩ atĩ mũno Jesu amera. But ũngĩthiĩ ũthome Matthew 25, you'll get the whole context. Yeah, what Jesus was trying to say. Now, mission ya Jesu nĩ ageretie mũno kũgeria gũfocus na gũtũma wendi wa Ngai ũrĩa arĩ ithe ũrĩa wamũtũmĩte ũhinge thĩinĩ wa thĩ. Mwathani agocwo. Na no wega rĩmwe kwĩyũragia hĩndĩ ĩrĩa ũratungata mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa ũratungata kanitha rĩ,
ukoragwo ukienda kuhingia wendi wao. Bwana asifiwe. Ni tondu rimwe ni tukoragwo tugicenjia goal post. Ni urenda gukenia andu na ni urenda gukenia Ngai. Mwathani agocwo. No wega kuria ucio ngi riria uratungatira mundu wenda gukorwo ugikenia u. No wega turanie. And nigetha tuhote gutungata ta Jesu, no nginya twitikire kunyiha, nigetha meciria maitu matuike ma gucenjio, muonere witu wa maundu utuike wa gucenjio, mwikire witu wa maundu utuike wa gucenjio, nigetha twiciragie ta Kristo, twikage maundu ta Kristo, mithiire itu ihane ta Kristo. Hindi iyo no rio tungihota kuga we are now well equipped to serve like Jesus Christ. Mwathani agocwo. Nigwiraga andu agithungure mwe ni ndigagwo no igua mundu auga nie ni njigaga Jesu thirimwe ngamba ngadiru na maundu maria meho raini-ini ngacoka ndamarikia ngamuoya ngamucokia ndio kamucokagia muhuko kana ni ngoro-ini. Mwathani agocwo. But this morning, afternoon, I came to remind you that akorwo we kwa Ngai, akorwo we muhonoku, ikanata we muhonoku, nigetha hote gutungata. Bwana asifiwe. Rimwe ni ithuĩ tũritũhanagira, rimwe tukerituhia, na Jesu gutiri mundu warituhagira. Bwana asifiwe. Ona angionire ta ararituhirwo ni andu, rimwe ni amoragira. Mwathani agocwo. And we need to be very careful so that mandate kana assignment iria Ngai akuhete, particularly tauta thiini wa kanitha uyu wa Karatina, we have our chair and the elders. It's good to be very careful to understand your assignment, to understand wira uria Ngai akuhete na uria arenda uhingie. Mwathani agocwo. It will be very sad for any one of us kuhuruka atahikitie uria Ngai endaga ahingie. Mwathani agocwo. He hindi Jesu riria okire kunyitwo hakuhi kwambo, he mundu wetagwo Peter arutire ruhiu rwa njora akirenga mundu gutu. Jesu akoya agigucokia ni tondu Jesu niowi his mandate was to come, be crucified so that he can save mankind. Mwathani agocwo. Rimwe ni twikoraga ni tugereire morito-ini tugitungatana nginya family-ini, bururi-ini, kundu guothe aria me cukuru. No, the moment we allow the devil atwitikirie kuriganirwo our assignment, we lose focus. Mwathani agocwo. Jesu ndetikirire gutuika deterred kwaga kuhingia wendi wake. Mwathani agocwo. And agikorwo ni umenyanite na Kristo, agikorwo we muhonoku, Jesu kugerera roho wake mutheru no akwaririe na no akuhe direction ya muturire waku kana uria angienda utungate na uria angienda uikare. Being born again is the first step ya kwira Ngai, kwira Jesu, I now surrender to you, ndehotha na kuriwe, nigetha we uikare thiini wakwa na nie njikare thiini waku, nigetha hote gutungata tawe. Mwathani agocwo. Niki, why should we serve like Jesus Christ? A Corintho, 1 Corinthians 3:9. Korintho wa mbere 3:9. Kirikaniro gikauga, for we are co-workers in God's service. You are God-filled, you are God's building. Akowaka ni mundu murutithanagia wira nake. Mwathani agocwo. Na nigetha uhote gutungata Ngai, ndungihota gutungata we wiki. No nginya ukorwo na Ngai
nigetha aguteithiririe gutungata. Mwathani agocwo. Probably amwe itu turituhagirwo ni tondu tutungataga turi ika. Bwana asifiwe. No njukire kumuringiriria kanitha. Let us be co-workers with God. Bwana asifiwe. Hallelujah. And then nigwenda twiyurie, how can we serve like Jesus? Tungitungata atia ta Jesu kanitha? Tungitungata ta Jesu tungitikira gutuika cumbe wa thi. Mwathani agocwo. Mathayo 5:13-16 kirikano gikauga ithuĩ nĩ ithuĩ cumbe wa thĩ. Ithuĩ arĩkũ? Ithuĩ tũmenyanĩte na Mwathani. Nĩ ithuĩ cumbe wa thĩ. Rĩu ũcio ũcio mũriganĩtie nake ũnyonaga hana cumbe kana hana biribiri. And be honest. Be honest. Ndĩrona andũ ta matarorania. Ũrĩa mũndũ ona hana cumbe kana biribiri. Kurura. Mwathani agocwo. Tutingĩtungata Ngai tukiruranagira. Mwathani agocwo. Ona kũrĩa ũrutaga wĩra ndũngĩhundumiera andũ ũhana biribiri. Mwathani agocwo. Cumbe nĩ ũrĩ mũcamo. Rũri ũcio mũriganĩtie nake ũiguaga hana cumbe kana ũiguaga hana biribiri. Ndũmũri ũigua hana cumbe kana hana biribiri. Mwathani agocwo. You know, in church at times we are not honest with one another. We are not honest with one another at time. Aiko mundu ni akururagira mwira ni unduragira. No after service ino ni njui ni tukuhoya na ndugucoka gutururira ringi. Mwathani agocwo. God is calling us. God is calling us this morning, afternoon. Gukorwo andu mena flavor. Mwathani agocwo. Society ito ina moral degradation. Kana mitugo nĩcenjetie muno. If we are the ones who are born again, na tutire na mucamo mwega, na nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrehe uthamaki wa thĩ gũkũ thĩ, then society nĩ gũkorwo ĩrĩ nditũ mũno. Mwathani agocwo. And I came to remind you that we need to bring the flavor of the kingdom of God in the society. Flavor ya uthamaki wa Ngai. Nigetha hĩndĩ ĩrĩa tũrera andũ arĩa angĩ, taste and see the Lord is good. No at times twakorwo tũhana biribiri ona ũngĩhunjĩria mũndũ mwĩre taste and see, arageria kũrora taste ĩrĩa ũramwĩra na ũrĩa ũhana akona nĩ maũndũ ngũrani. Bwana asifiwe. Wĩra ũcio ũngĩ tiga kũhana biribiri, hana cumbe. Tũngĩtungata ta Jesu tũngĩtĩkĩra gũtuĩka ũtheri wa thĩ. You know, Jesu mwenyewe augire I am the light of the world. Na nigetha tũhote gũtungata no nginya to dig deeper to get to know who is this light. Then Jesu agatwĩra ithuĩ na ithuĩ twamwĩtĩkia tũrĩ ũtheri, tũtuĩkaga ũtheri. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩmwe nĩ tũcemanagia andũ kana wanaigua maybe andũ makiuga ũkoragwo hana nduma. Mwathani agocwo. Ndũmenyekaga wega wĩ kwa Ngai kana ndũrĩ kwa Ngai. Ndũmenyekaga ndũ understand kaga wega ũrĩa wendaga. Mwathani agocwo. Ngai aratwĩta tũtuĩke ũtheri. If we are to serve like Jesus Christ, we must purpose to be the light. Bwana asifiwe. Gũcangaragira andũ othe moka kũrĩ we makona ũtheri. Mũndũ oka arĩ na thĩna no age kũmũhe mbeca, but you can give a counsel. You can pray with somebody na agĩe kĩĩrĩgĩrĩro. Mũndũ gwĩtwo Saul hĩndĩ ĩrĩa acemanirie na Jesu, when the light of Jesus Christ dawned on his life, mũtũrĩre wake no kũgarũrũka wagarũrũkire. Mwathani agocwo. Rĩu angĩkorwo nĩ ithuĩ ũtheri-rĩ,
na tuhandĩtwo handũ karĩma igũrũ rĩ, ona tuhandĩtwo rĩmwe tuhana ta tũkunĩkĩirwo nĩ tondũ eko nĩ ithuĩ ũtheri rĩ, and there is no transformation in our society. Gũtirĩ transformation kũrĩa tũrutaga mawĩra, gũtirĩ transformation kanitha-inĩ, then no tũkorwo tũrĩ nduma, no tũreyona ta tũrĩ ũtheri-inĩ. Mwathani agocwo. Don't forget, arutwo aya Jesu erĩ nĩ tondũ wa gũtwarana na Jesu mũno monete ta makinyanĩrĩte. He rĩmwe arĩa twahonokire tene tũtwaranaga na Jesu, tũgatwarana na Ngai, rĩmwe tũtwarana ta twakinyanĩire. But I came to remind us we are still on the journey and on the race. Bwana asifiwe. Jesu angĩacemanirie na gĩtumumu, nĩ ahonagia itumumu mũno, so that they get to see the beauty that is in the world. Mwathani agocwo. Na mĩaraho ya ũmũthĩ, I want to encourage someone who feel like you've been blinded for a long time. I came to declare that there is a veil that God is bringing out from our face so that we can experience God. In the name of Jesus. Ithuĩ tũrĩ ũtheri nĩgetha andũ arĩa tũratungatĩra, twamatungatĩra maka experience Ngai na makona Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Bwana asifiwe. Tũngĩhota gũtungata wega o rĩrĩa tũngĩaga gũtuĩka andũ too much judgmental, but instead be compassionate. Ndwagũtuanagĩra macira. Mwathani agocwo. Anake a disciple erĩ nĩ makinyĩte makona ithuĩ ona nĩ twakinyire tũgĩtũranaga nĩ Mwathani tũtũrainĩ nake, koguo no na matiamenyaga moragia atĩa. Bwana asifiwe. And grace ya Ngai ĩtambũrũkĩtio kũrĩ mũndũ wothe, as long as you're ready to believe in God. Whether you have sinned, you have been drinking, you've been doing all manner of things, the grace of God has been extended to you. And now, because the grace has been extended, Jesu ndokire kukondemn, Jesu ndokire kujudge anyone, but okire kurehe compassion, kuiguanagĩra tha. Mwathani agocwo. And also as we serve wherever we serve, kana kũrĩa tũtindaga ona kanitha-inĩ, mũthĩ Ngai aratũringĩrĩria ũhoro wa kũiguanagĩra tha. Bwana asifiwe. Nĩ harĩ mũtumia in the book of John 8:1-11, warehirwo nĩ the teachers of the law and the Pharisees kũrĩ Jesu, makĩmwĩra ũyũ nĩ atharĩtie. No Jesu amoririe, agĩkorwo nĩ kũrĩ ũmwe wanyu ũtehĩtie, nĩ akorwo arĩ wa mbere gũikia ihiga. Othe no kũũra monire. Mwathani agocwo. Let us tell God from today, nĩ tondũ nĩ egũcenjia meciria maitũ na muonere witũ, we will not be too judgmental. We will be, people will be showing other compassion. Kũiguanagĩra tha. Ona andũ arĩa maoneka ta matarĩ kĩene, tũkamaiguĩra tha. Mwathani agocwo. Nĩngũragia gĩa Gĩthũngũ, ona niĩ ndĩho rĩmwe nĩ ndĩyũragia. No ithuĩ nĩ ithuĩ elders, ithuĩ nĩ ithuĩ rĩmwe tũhingaga andũ gĩathĩ, tũkamacokia, tũkauga we nĩ. If Jesus would be in our midst, atũrie nĩ nĩ twĩyũĩ, o mũndũ ũrĩa ekaga. Rĩu rĩmwe ndĩroraga ngona, tokorwo Jesu angĩũka no ahinge gĩathĩ na nĩ niĩ hinganaga. Mwathani agocwo. And so, may God help us. May God help us. Even as we shepherd other people, as we serve other people. Let us learn to extend mercy and compassion. Blind Bartimaeus nietaga Jesu. Mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Arĩa marigicĩirie
The blind Bartimaeus mamwiraga ndukire ona ndaraigua ndangĩigua ona kĩ. But Jesus is a perfect example. Ona mũndũ ũrĩa wĩciragio mũgambo wake ndũngĩiguĩka. Jesus chose to listen, to listen harĩ Bartimaeus na akĩmwĩta na akĩmũhonia. Compassion. Wathani agocwo. Bwana asifiwe. Tũngĩhota gũtungata Ngai ta Jesu if we demonstrate the power of God. Bwana asifiwe. Could demonstrate eta example kuonania uria could demonstrate na githugu hinya wa Ngai. Wakorintho ya mbere 4:20 kĩrĩkanĩro kiugaga the kingdom of God is not a matter of talk but power. Wĩrĩ ũcio ũngĩ hujĩria ũcio ũngĩ mwĩre the kingdom of God is not a matter of talk but it's a matter of power. And now uthamaki wa Ngai ni ũhoro wa hinya wa Ngai peke yake, the demonstration of God's power. Na gwĩraga andũ a gĩthũngũ, I believe down deep in my heart atĩ andũ a Ngai matigwo nĩ gũcemania kana macemanagie o mwaka ũmwe no ũrĩa ũngĩ andũ marĩ ona mathĩna. Mũndũ arwarire 2012 ndarĩacemania na hinya wa Ngai. I know there is patience, but this is a challenge to every believer and every one of us that nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ committed in prayer and seeking God. Together, when we gather, anytime we gather, there is something that God does. There is a ministration that happens in the lives of people. Wathani agocwo. Tũgũcemanagia Sunday tukaina praise and worship na tukaigua wega, tukaigua ũmũthĩ tũnogorirwo tuiguire wega, no gũtirĩ ũndũ ũcenjagia. Demonstration of God's power. Peter and John in Acts 3:1-11. Hĩndĩ ĩmwe magĩthiĩ hekarũ-inĩ macemanirie na mũndũ warĩ kĩonje na makĩmwĩra ithuĩ fedha na thahabu tũtirĩ no nĩ tũkuĩte Jesu. Mwathani agocwo. Njũkire kũmũririkania aiko wĩ mũhonoku Jesu aikaraga thĩinĩ waku nake thĩinĩ waku, aikaraga thĩinĩ waku nawe thĩinĩ wake, and you live a life of righteousness and holiness, you have power, the power of God. Mwathani agocwo. Wĩra ũcio ũngĩ tiga kwĩira, we ũkuĩte hinya wa Ngai. Mũtiaranĩrie ndũmwĩre tũtigage kwĩira, ũkuĩte hinya wa Ngai. Itithĩ twathoma kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ ithuĩ twĩ hekarũ ya Ngai. Hekarũ ya Ngai ĩtarĩ na hinya, hekarũ ya Ngai ĩna hinya. Mwathani agocwo. Hekarũ ya Ngai ya kũmomora irĩma, hekarũ ya Ngai ĩna hinya wa kwaria progression where there is stagnation. Hekarũ ya Ngai ya kwaria maũndũ kũrũgama kũrĩa mahana ta makurumĩte. Praise the name of the Lord. We are like a power bank. We carry God. Bwana asifiwe. Rĩu tũmaũndũ tũmwe tũthĩnagia nĩ tondũ, you know, Jesus Christ, Jesu arĩ mũndũ arĩ mũhoi na nĩehingaga. Nĩngwenda ũrio ũcio mũriganĩtie nake wĩrĩga kwĩhinga rĩ, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga nĩ harĩ maũndũ ũtangĩhota gwĩka angĩkorwo ndũhoyaga na ndwĩhingaga. Mwathani agocwo. Kuna mambo ambayo hutaweza kutenda in the kingdom of God. Bwana asifiwe. And so ta kanitha no nginya twĩrutĩre kũhoyaga na kwĩhinga, na finally gũkorwo na wĩtĩkio mũrũmu.
finally gũthiĩ na njĩra cia ũthingu. Mwathani agocwo. And these young men offered what they had, the power of God that is able to heal, that is able to break every yoke. Bwana asifiwe. Finally, allow me to say, where there is demonstration of God's power, there is multiplication in the following of Jesus Christ. Kana kuria hinya wa Ngai uro tuika wa kwionania ni gukoragwo na kuongerereka kwa arumiriri a Kristo. Mwathani agocwo. And so ask yourself, akorwo thia a district kuma twanjie kuma wambiririe guthie district iyo ri ni andu igana mongererekete. And I want to give you an assurance, when you trust in God and pray very hard, Ngai arithiaga na mbere na kumuongerera in your district, in your church, in any other fellowship that you go. Mwathani agocwo. Na nikio wonaga andu mafuataga ciama na moriru. Bwana asifiwe. Demonstration of God's power. If we are to serve effectively like Jesus Christ, we must offer ourselves fully to God. No nginya tweheane kuri Ngai. We surrender in totality. Praise the name of the Lord. Riu ni ndirenda tucoke haria turanirie kiuria nigetha riu tugicokia. Mathayo 25, 32, 33. Kirikaniro gikauga na Gikuyu na Githungu, all nations will be gathered before him. He will separate them one from one another, as a shepherd divides his sheep from the goat. Bwana asifiwe. And he will set the sheep on the right and the goat on the left. Bwana asifiwe. The sheep, kiria giki arutwo a Ngai magererie kuria, it's summarized in mundu uria uguikara ari muthingu. Bwana asifiwe. Ucio niwe ugaikara on the right. Bwana asifiwe. Ukiria ucio ungi urona ati urenda gukorwo mwena uriku? Ukorwo mwena wa mburi kana mwena wa ng'ondu? Wega wa mwena wa ng'ondu, ng'ondu ni ciguaga muriithi wacio. Mwathani agocwo. Na muriithi wacio ni acirithagia kuria kwi nyeki nduru. Bwana asifiwe. Now, most of the challenges that we are facing, ni tondu ithuĩ rĩmwe nĩ twendaga gwĩtongoria na mwĩro witũ, na twaigua mũgambo wa Ngai tũgata tũtinaigua. Rĩu no ndĩkĩende kũmũhoya hĩndĩ ĩrĩa ituĩro hĩndĩ ya judgment ya kinya kana gũtuĩrwo cira, no njigue ũru ndingĩkona ũmwe witũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ erĩtwo aikare mwenda wa mbũri. Mwathani agocwo. Na it's a reminder ati twĩkĩhĩtahĩtano-inĩ, Ngai nĩ arenda ithuothe tũkagaya ũthamaki wake. But we can only do that if we maintain righteousness and holiness. Mwathani agocwo. Nigetha tutungate ta Jesu, no nginya ithuĩ twĩrege tukue mũtharaba witũ every day na tũrũmĩrĩre Jesu. Maita maingĩ nĩ tũremagwo nĩ kwĩrega na tũkaremwo nĩ kwĩnyihia nĩ tondũ nĩ twambatĩrire ngathĩ. No kĩambatĩraga ngathĩ gũkũ thĩ. No wega, remember we said that our mind be renewed. No wega gũikaraga ũkeyũria Jesu aranyona hana atĩ. Mwathani agocwo. The good thing about the church, nĩ tũkoragwo tũyaine, so
Nĩ njũĩ thaa ici kwĩ mũndũ ũrona ng'ania ndĩrona tarĩ mwena ũrĩa ũngĩ na niĩ ndĩ mwena ũyũ. Mwathani agocwo. Let us not be judgmental, but let us trust God together that one day rĩrĩa tũgakinya igũrũ ithuothe tũgakorwo mwena wa ng'ondu. Bwana asifiwe. Tũkĩrĩ ũcio ũngĩ korwo mwena wa ng'ondu. Kanitha no tũrũgame. Nĩngwenda tuoye ndagĩka igĩrĩ cia kũhoya. No korwo wĩ hau ndũrĩ wa honoka, nĩ ũrabatara kũnengera Jesu mũtũrĩre waku. It's very important. Nĩgetha mũtwarane nake. Mwathani agocwo. Nĩgetha akwĩguũrĩrie we wĩũ. Akwĩguũrĩrie assignment yaku. Tũgũkoragwo kwaya na ndũĩ ũkoragwo kwaya nĩkĩ. No kũina Sunday kana we wa PCMF na ndũĩ. What do you do there? What is your role? What is your mandate? Bwana asifiwe. And even in the society now we got kumenya your role and your mandate. And so I'm charging you this afternoon, as we get out of church, let us be committed kwenda kumenya na kuria Ngai assignment yakwa nĩ ĩrĩkũ. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa family yakwa, thĩinĩ wa kũrĩa nyumĩte, what is my role? Why was I born in that family and not the other family? Why do I work where I work today and not the other place? Praise the name of the Lord. Why am I an usher today and not previously? Nĩgetha twamenya assignment citũ, as we serve God, as we serve one another, tutirĩhĩnganaga, nĩtũkũhota kũingĩra. Bwana asifiwe. So kwenda ũhinge maitho maku, you just tell God, Mwathani ndahoya mĩaraho ya ũmũthĩ, ndua ũtheri mũthamaki mwega, ndua cumbĩ nĩgetha ona ngĩtungata kũrĩa ndindaga nĩngũkorwo ndĩna mũcamo mwega. Ngora kanua gaku wĩre Mwathani, maita maingĩ nĩngoretwo ndĩ judgmental, nĩndihĩtie andũ aingĩ mũno, rĩmwe ngatihio. Mwathani ũmũthĩ ndeithia gũtuĩka mũndũ wa kuonanagia compassion, kuonaga arĩa angĩ ta marĩega kũngĩra. It's not easy, but God can help us. It's not easy to every day carry our crosses. Ona rĩrĩa twaigua we are in pain, it's not easy. Ngora kanua gaku wĩre Mwathani, Father, I pray that from today, oh God, your power will be upon me. And any prayer that I'll make, it shall be powerful and effective, because I will walk in righteousness. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Ngai witũ nĩ twĩrirĩirie kũhana ũcio Emmanuel. Mĩaraho ya ũmũthĩ tũrehotha na kũrĩ mũthamaki witũ. Nĩtũithuĩ twĩna mawonje maingĩ, tũkoretwo Mwathani tũtegũtuĩka cumbĩ, ona tũmenyanĩte nawe tũkarũĩra andũ arĩa angĩ Mwathani. Nĩtũkoretwo tũtarĩ ũtheri mũthamaki mwega Jehova Ngai. Ona tũrĩ ũtheri thĩinĩ wa society, tũgakorwo twĩ ũtheri ndimu mũthamaki mwega. Mwathani, we have been so judgmental, oh God. Oh Lord, we pray this afternoon, ũrotuohera Mwathani. Nĩtũrahoya kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ, kumanagia na mathaa maya Mwathani, tũteithie gũcangarara mũthamaki mwega, tũteithie gũtuĩka andũ mena flavor mũthamaki mwega. And even in our talks, oh God, they will be seasoned with flavor, oh God. Mwathani twahoya rotuma Jehova Ngai arĩa othe tũrĩkoragwo na encounter nao thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ Mwathani, mĩtũrĩre yao nĩ ĩrĩgarũrũkaga mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya Mwathani ũroteithia o ũmwe witũ kumanagia ona ũmũthĩ kwaga kwĩiraga nĩ tondũ nĩ watwĩra ithuĩ tũkuĩte hinya waku mũthamaki mwega. Nĩtwahoya thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthamaki mwega that there will be demonstration of your power in the name of Jesus Christ. Mwathani nĩtwahoya atĩ gũcemania gwitũ Ngai tũtirĩcemanagia Mwathani twĩna maũndũ tũkĩte namo tũkainũka namo mũthamaki mwega. Tũtirĩũkaga twĩna maruo maitũ na tũkainũka namo mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki mwega, angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ mũndũ ũkire ena ũndũ arakwĩhokera, God, we pray that may your power be evident in their lives in the name of Jesus. If there is anyone who is sick, we declare healing now in the name of Jesus Christ. If there is anyone who is in need of any kind of deliverance, we speak that deliverance in the name of Jesus Christ. Kwa kwĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũrĩtwo nĩ hinya Mwathani agakua ngoro Ngai, we are speaking your hope now, your hope, that hope that does not disappoint thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩkorwo nĩ mũndũ ũrĩrĩte maithori Mwathani akaigua like nĩkũ dryer and giving up in life, oh God, nĩtũrahoya mũthamaki mwega hinya mwerũ ta wa nderi Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani mwega, you know every one of us. Noe maũndũ marĩa makoretwo magĩturithia andũ aku, mĩrigo mĩritũ andũ aku makuĩte for a long time, oh God. This afternoon, oh God, the lifter of burdens, lift every burden that has been stressing your people in the name of Jesus Christ. We thank you because you're doing it for us. Agũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩtwahoya kiugo gĩaku kĩrociara maciaro thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ũmwe witũ Ngai. Help us, oh God, to each and every day look intently into your word in the name of Jesus Christ. We give you praise and we give you honor. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩretĩkia atĩ o mũndũ nĩ anyitĩra kĩrĩa gĩ gĩake. Bwana asifiwe. Tukĩra Ngai atũteithie gũtungata, o mũndũ atungate harĩa he hake. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩyo tũtigũkorwo tũkĩhĩngana. Ngai wa muoyo arathime mũhunjia witũ ũmũthĩ na athiĩ na mbere na kũmuongerera ciugo ingĩ nyingĩ. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrehe indo iria tũrehire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũgĩtongorio nĩ Elder Mrs. Moshe. Ndaciakwitire mĩhaka kono mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti therũ wĩ Ebeneza
niwe mutuhe hinya amukira ngatho citu niwikite mwathie niwikite magegania ndingihota gutariria ndingihota gutariria Jesu ndingihota gutariria niwikite magegania ndingihota gutariria niwikite magegania wigire miaka ya thina yathira ni ugaturora murori wa Isiraeli nawe ndore wahetwo ni toro twagukairo gitũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte mwathi nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria Jesu nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania wĩtagwo Jehova Nisi mũtũhotanĩri bara bendera itũ ĩrĩ igũrũ nĩtũhotanĩire mwathi titherũ tũrĩ atoria kuona thũ citũ ikĩgega cieciragia nĩtwahuka nĩwĩkĩte mwathi nĩwĩkĩte magegania Jesu ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria Jesu nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndĩire gũtũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate ndĩrĩagĩre mũgate kuma oro-inĩ rwaku okuu hema-inĩ ciaku ndũre njaraga okuo ndũre ndongoretio nĩwe nĩwĩkĩte Jesu nĩwĩkĩte magegania niĩ ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria Jesu nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Jesu ndingĩhota gũtarĩria we Jesu nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria Jesu nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania tũragũtĩa mwathani
gũcokeria ngatho mathaa ma mĩaraho. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe rũtha rwa gũka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ti-itherũ Mwathani nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũinĩte Ngai, nĩ tũiguĩte mũgambo waku Mwathani, na nĩ tũhoete Ngai ũtũkinyĩrie wega na ũtugi waku. Ona rĩu Mwathani no tuoka na indo iria tũhete nĩgetha tũrute igongona rĩa gũcokia ngatho, ona igongona rĩa gĩcunjĩ gĩa 10, ona mũhothi wa ndũire Jehova Ngai. Ciothe Ngai nĩ tũracitherithia mbere-inĩ yaku, tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre gũciamũkĩra ta mũtararĩko mwega umanĩte na kũrĩ we Jehova Ngai. Ciĩtherie Baba igĩthiĩ kũruta wĩra waku, irute wĩra o ũrĩa wagĩrĩire. Na arĩa maciheana Mwathani, twamahoera irathimo ciaku Ngai, iria itaumagwo thutha nĩ kĩeha. Thĩinĩ wa mawĩra maitũ Mwathani, twahoya wĩtĩkĩre gũtũtheremia, wĩtĩkĩra gũtũninĩra memenyi, ona maũndũ marĩa mangĩ manangaga indo iria ũtũhete Ngai, ta mĩrimũ na macira, ona maũndũ mangĩ ta macio Jehova Ngai. Twerigicĩria na thakame ya Jesu Kristo oya aitikire mũtharaba-inĩ, tukahoya Ngai Ithe witũ thiĩ na mbere na gũtũtungatĩra na gũtwĩka wega. Arĩa marehe Ngai Ithe witũ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ koragwo rĩrĩa athani ũkoragwo twathĩte Ngai atĩ tũkũgerie na nĩ ũkũhingũra ndirica cia igũrũ no tũitĩrĩrie irathimo ciaku. Aya moka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mena wĩtĩkio ũcio Mwathani, ĩtĩkĩra kũmahingĩria kũringana na ũtonga waku ũrĩ igũrũ. Marathime no meke wega. Na kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũkwendaga kũruta na ndanona gĩa kũruta, twakũhoya wĩtĩkĩre kũmũhe, na nĩgetha ihinda rĩu rĩngĩ agoka na kĩndũ gĩa kũrutĩra nyũmba yaku. Nĩ tondũ we nĩ watwĩrĩte na ibuku rĩaku Ngai atĩ tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri. Tũrathime twĩke wega. Twaiga wiki ĩno ĩ mbere itũ moko-inĩ maku, tũkĩhoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtũhe umithio, ona wĩtĩkĩre gũtũgitĩra kuma mogwati marĩa mangĩũka marĩa mangĩkorwo mabangĩtwo nĩ ũrĩa mũũru. Twategũra mĩtego yothe ya ngoma ĩrĩa ĩngĩkwerekereirio wiki ĩno Mwathani. Twauga Ngai gũtirĩ mĩtino ĩkũgĩa, gũtirĩ mogwati tũkuona, no nĩ tũkwĩgwatĩra irathimo ciaku Ngai, ithuĩ hamwe na ciana citũ, ona hamwe na njiarwa citũ Mwathani. Twerekereria guoko-inĩ gwaku kwĩ hinya, ona kũrĩ tha nyingĩ, nĩgetha ũtwane na ithuĩ ona tukiuma gĩikaro gĩkĩ. Ngai Ithe witũ ũtũtungatĩre na ũtwĩke wega. Twahoya ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio, twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Niwĩkĩte mwathi, niwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Niwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, niwĩkĩte magegania. Bwana asifiwe. Nĩtwarĩkia service ya ihinda rĩrĩ, na niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Joyce Wambui wa Mũciri. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa, na ngũmwendera wiki njega. Tũtongorio nĩ Mwathani, tũtuĩke ũtheri kũrĩa tũgũthiĩ na tũtuĩke cumbĩ wa thĩ. Tũgũcokia ibuku verse 3 na kũina rwĩmbo rwa namba new 229, buku iria njerũ 229. Rũgamai. Kikalaga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ, njerũ ĩna riri mũingĩ, taratũmwo mamĩcothereirie, makimathĩ na ũhotani mũingĩ. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, ndahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, ndakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Na gĩkeno arĩ thĩinĩ wa Roho, akĩraitha nĩ ndacokia ngatho, nĩ kũguũrĩrio yate
ndakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma akĩraithe mamenyagĩrĩre matikana thukio nĩ ũrĩa mũũru o nginya makarĩkia rũgendo ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Yuria wale meteketie mare gũkũ thĩ no tia mũthĩ mare kia rũgendo mathiĩ mũciĩ